kwenda gugutia Jehova Ngai gukwambararia na gukunenehia ona kumbura na kuga wewe Ngai kuona gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe twagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya umuthe uturehire thiini wa kigongona giaku Ngai Mwathani wa ringaringo mwe witu muthamaki na wendithia ngoro citu guka nigetha tukumathe Ngai the witu wa matuine ona turehe mabatara na merirĩria ma ngoro citu na kuri we Jehova Ngai ni wega ni tondu wa ihinda riu rihetukite Mwathani ni tondu no ukoretwo hamwe na ithuĩ na riu Ngai the witu wa matuine tugithie kuigua kiugo giaku Jehova Ngai kira kiigana tawe muthamaki mwega Ngai ni tukwenda kunyiha muno makiria Ngai the witu wa matuine na kuhera mehia na mahitia mothe tungikorwo ni tukuhitiirie Ngai kile kingigiriria Jehova Ngai ututungate miaraho ya mothe muthamaki mwega ni tukwenda kunyiha na kuhera thiini wa ritwa la Jesu Kristo muthamaki munene Ngai ni wega ni tondu wa ndungata ici Ngai ni tondu ni igũikara thĩ nigetha ithikĩrĩrie kumana na kũrĩ we Ngai na niĩ ta ndungata yaku muthamaki munene Ngai ni ngwenda kwenyihia harĩ we Ngai na nigetha Jehova Ngai ũhũthĩre torĩa kuona nĩguo kwagĩrĩire muthamaki mwega Ngai rũrĩmĩ rwakwa Mwathani ciugo iria kuma muthamaki Jehova Ngai ũrocinyita mĩgwate nigetha ciumane na kũrĩ we Ngai the witũ wa matuinĩ Jehova Ngai ni ngwenda kuoya hinya na wathani gatũrũme ka ũthingu gukirira wala wothe wa mucukani na hinya wothe wena ya bararia no getũgeria thiini wa kiugo giaku Mwathani Jehova Ngai thiini wa ritwa la Jesu Kristo ni twakanja mibango yothe ya ngoma na riu Mwathani twarekereria roho waku mutheru nigetha ũtũtungate Ngai watukania no tũgũkena muthamaki mwega watutara Jehova Ngai no tũgũkena watwĩkĩra hinya Mwathani no tũgũkena Jehova Ngai ũgĩtungata ndungata ici muthamaki mwega ndahoya ndũkanahĩtũke thiini wa ritwa la Jesu Kristo twahoya twetikia na twacokia ngatho amen Bwana Yesu asifiwe Mwathani arogocwo ngeithia korwo ni uranyona Mwathani arogocwo njuge njĩtagwo Agnes Njeri Wathua Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ tondu wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo ngakena nĩ tondu wa kũmenya nĩ kũnyenda nyendirie oro ũguo na makiria ke njiguĩra tha tondu ndiarĩ mwega nĩ tha ciake cianginyĩrĩire Mwathani arogocwo nyumĩte thĩinĩ wa congregation ya Karĩndũndũ neighbor ĩno ĩrĩ o haha hakuhĩ na inyuĩ ndungataga thĩinĩ wa gĩikaro kĩu ta elder na ngaheo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kanitha ũcio ta registrar nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondu wa mũthenya ũmũthĩ na kũheo pulpit elder nĩ ngwenda kũnyiha nĩ tondu nĩ ũngiugire nĩ ũgũthiĩ na mbere na maũndũ mothe hamwe na deacons aku nĩ ngwenda kũnyiha mũno ona kũnjĩtĩkĩria gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nigetha tũcie na inyuĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na Ngai atuĩke wa gũtwarĩria Bwana Yesu asifiwe nĩ ngwenda kũrehe ngeithi cia ciamani wakwa Elder Gĩthĩnji nĩ tondu nĩ tũkwaranĩirie nake rũcinĩ nigetha tũbangane nĩ tondu wa mũthenya ũmũthĩ koguo anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie nĩ mwaciamũkĩra na ngeithi cia family yakwa Ngai to aromũrathima na mwĩke maũndũ mega njũkĩte gĩikaro gĩkĩ na ũndũ wa courtesy ya wa maitha nĩ my sister nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondu wa kũhe pulpit ya mũthenya ũmũthĩ kiugo kĩrĩa twathoma kiugo tũĩ mũno na kiugo twanaigua no nĩ ndĩrenda Ngai atũtungate na njĩra ĩtiganĩte mũthenya ũmũthĩ tondu kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o mũthenya mbere nĩ ngwenda kuga niĩ ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ndenda kugaga ũhoro wa ageni ndingĩrũgamire tondu karatina kwĩ hĩndĩ twagĩtũrĩte tũrĩ joint na Karĩndũndũ na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o deacon koguo no ndokaga thĩinĩ wa pulpit ĩno na Ngai no andungatĩire nginya hau nginyĩte no nyonete wega wa Ngai nĩkĩo itanarũgama harĩ ageni tondu karatina na Karĩndũndũ tũkoretwo twĩ party ĩmwe na Ngai no agĩtũrathimĩte andũ mangĩararama nĩ makinyaga handũ makagayanio nigetha kiugo kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere twathoma kiugo thĩinĩ wa buku ya Thama gĩcigo gĩkĩ kĩa 15 twarutia hau 27 twarutia hau 15 twakinya 27 na kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩkoragwo kĩna hinya mũno tũkĩririkanio hinya na ũhoti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai ona tũkĩririkanio mawĩko marĩa Ngai ekaga kũrĩ arĩa ethurĩire na arĩa ecagũrĩire tondu ciana ici cia Isiraeli Ngai nĩ atongoretie Musa nigetha atuĩke wa gũtwarana nao na rĩu nĩ tũrakinya haha twathoma thĩinĩ wa chapter ĩno hĩndĩ ĩrĩa
Aisiraeli matuĩkire akũrutwo kombo-inĩ na Ngai akĩtwarana namo rũgendo rwarĩ rũnene. Nĩ mũraririkana Musa akĩra Ngai atĩ Mwathani okorwo ndũgũtwarana hamwe na ithuĩ tũtikuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na Jehova Ngai agĩtuĩka wa kũigua Musa, agĩtuĩka wa gũtwarana hamwe nao thĩinĩ wa rũgendo. Rũgendo rwarĩ rũnene, rũgendo rwarĩ na moritũ, rũgendo rwarĩ na kĩgiginyano kĩnene. Na Musa hĩndĩ ĩrĩa atongoririo nĩ Jehova Ngai, na Jehova Ngai akĩmũtongoria nginya agĩkinya haha maandĩko matwĩra atĩ ciana cia Isiraeli Ngai acietemeire njĩra iria-inĩ itune. Na nĩguo kiugo kĩrĩa tũthomire gĩgũtongoria gĩtwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 11, nĩ Ngai ĩrĩkũ ya Ngai iria ingĩ ihana tawe we Jehova? Nĩ ĩrĩkũ ĩhana tawe? We mũnene mũno, wĩikaraga wamũrĩtwo mũno, na ũgetigĩrwo ũkĩgathagwo nĩ ũndũ wa magegania marĩa wĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Magĩkinya magĩkũrana na makĩmenya atĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩ hinya gũkĩra Ngai ũyũ Jehova Ngai. Ngai ũyũ watemire njĩra iria-inĩ itune na ciana cia Isiraeli igĩkerera kũndũ kwarĩ kũmũ. Jehova Ngai agĩtuĩka wa kũmagayũkanĩria maĩ. Ngenaga nĩ kanitha witũ wa PCA. Tarĩu mũngĩrora haha gatagatĩ nĩ harĩ handũ hakoragwo hekĩrĩtwo kara different. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na ũrĩa ciana cia Isiraeli ciatemeirwo njĩra, ndũthagĩrĩria mũraini ũyũ tũkagĩra tũkiuma festival, ngarũthĩrĩria handũ hau Jehova Ngai ciana cia Isiraeli ciatemeirwo njĩra, ngarũthĩrĩria haha tũkagĩra tũkiuma festival, ona kana ũkĩingĩra na mũrango ũkona handũ hau Jehova Ngai nĩ akoragwo ahatheretie na akahamũra. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũinaga na tũkoiga atĩrĩrĩ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ manene ũngĩgwatĩra na no wĩgwatĩre nginya kĩrumi. Bwana Yesu asifiwe. No kĩingĩra na mũrango ũyũ wĩingĩraga nĩgetha ũke wĩgaĩre na wĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ciana cia Isiraeli maandĩko matwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire na makĩhingũrĩrwo njĩra ĩno na makĩingĩra, andũ a Firaũni makĩmoima thutha nĩgetha moke namo maingĩrĩre o harĩa maingĩrĩire. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa mwanya atĩ ciana cia Isiraeli ciakĩra, andũ a Firaũni nao magĩũka maninĩirwo gatagatĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Uga ameni. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai nĩ atongoretie ciana cia Isiraeli, nĩ tondũ Ngai nĩ anyitĩte ciana ici na agatwarana hamwe namo thĩinĩ wa rũgendo. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ magĩninĩrwo hamwe na mbarathi ciao iria mahaicĩte. Nake mũndũ ũgwĩtwo Miriam akĩoya ndarama akĩambĩrĩria kũgoca Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Akĩambĩrĩria gũcokia ngatho, akĩambĩrĩria gũkũngũiya nĩ tondũ wa kuona hinya na ũhoti wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko marenda gũtũruta mũthenya ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũratũrũĩrĩra, nĩ kũrĩ na Ngai ũratwarana na ithuĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ũratwĩkĩra hinya hĩndĩ ĩrĩa twaga hinya. Bwana Yesu asifiwe. Ciana cia Isiraeli ciaringa iria itune nĩ mathire na magĩkinya itũũra rĩmwe, na itũũra rĩrĩ makinyire magĩkinya werũ-inĩ wa Shuri. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire thĩinĩ wa werũ ũyũ-rĩ, andũ aya makĩnyota na makĩaga maĩ mangĩnyua. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ maĩ marĩa marĩ kuo-rĩ, itũũra rĩu rĩetagwo Mara, na rĩetagwo ũguo tondũ maĩ macio matiangĩanyuĩkire. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire itũũra rĩu makĩaga maĩ ma kũnyua, magĩkaĩra Musa. Mwathani arogocwo. Magĩkaĩra Musa tondũ nĩ mamenyete marĩ na mũteithia. O ta ũrĩa district ya Ebeneza mũthenya ũmũthĩ ĩna yondo wa mbũgũ, koguo mangĩona ũndũ no nginya mangĩra yondo. Mwathani arogocwo. Na mũndũ aya-rĩ makĩra Musa atĩ maĩ marĩa me gĩikaro gĩkĩ nĩ marũrũ matingĩnyuĩka. Nake Musa agĩkaĩra Ngai akĩroya kamũtĩ wĩikie maĩ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuuga atĩa? No ũkorwo wĩ thĩinĩ wa hatĩka ĩtigithũkanĩte, no Jehova Ngai agũcũthĩrĩria nĩ arona na wĩna kĩndũ wĩnyitĩire. No
hena kendo ongetumira nigetha gituike uteithio kuri we. Mundu gwetwo Musa agĩikia kamũtĩ thĩinĩ wa maĩ macio makiagira na magĩtuĩka ma kũnyuĩka. Mũthenya ũmũthĩ no ũkorwo nĩ ũkinyĩte ihinda ta rĩrĩ rĩa gũtuĩka mara, ihinda ta rĩrĩ rĩa bitterness, ihinda rĩrĩ rĩrũrũ mũno. Ũrethikĩrĩria ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico, ũrethikĩrĩria ũkona ndũrĩ na mwĩhoko, ũrethikĩrĩria ũkona ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ na Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ mũndũ gwetwo Musa rĩrĩa kaire ciana arĩirie Ngai, ciana cia Isiraeli nĩ cionire maĩ ma kũnyua. No korwo mũthenya ũmũthĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩrĩ iritũ, ihinda rĩrĩ tũrecũthĩrĩria tũkona ta tũkinyĩte mũico. Mwathani arogocwo. Tũkona bũrũri witũ tũkinyĩte mũico. Nĩ kũrĩ na Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩũrathũthĩrĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, ũkona maũndũ marĩa ũragerera, maũndũ maya nĩ matigithũkanĩte, wageria kwĩgarũra ũkona ta ũkinyĩte mũico. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Ngai nĩ arenda ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo. Jehova Ngai nĩ arenda ũhũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo, na nĩgetha wĩgwatĩre, na nĩgetha ũhote gũkinyũkia na gũthiĩ hau hangĩ, nĩ tondũ etagwo Ngai. Daudi hĩndĩ ĩrĩa maandĩko ma Ngai matwĩraga, hĩndĩ ĩrĩa ahũraga mũndũ gwĩtwo Goliathũ na agĩte mbere na kĩnyũrũri kĩnene, ona agakinya handũ akairwo nĩ ariũ a nyina, ona mũthamaki we mwene akamũnyarara nĩ tondũ wa kuona ũnini wake. Daudi maandĩko matwĩraga arĩ na kĩgũtha na tũhiga tũtano, na rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa tũhiga tũtũ tũtano, mũndũ gwĩtwo Daudi arĩ natuo. Ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka mwĩhoko, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka kĩĩrĩgĩrĩro, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka wĩtĩkio, ndĩciragia nĩ harĩ na kahiga ka gwĩnyihia na gwĩtigĩra Ngai, ona ga kũmenya Ngai ũrĩa atarĩ. Mwathani arogocwo. Na Daudi hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ gũthiĩ kũrũa mbara na Goliathũ, Daudi arutirio kahiga kamwe, agĩgekĩra kĩgũtha-inĩ, agĩkahiũria kahiga ka wĩtĩkio, atĩ kahiga gaka ndaikia nĩ gekũnina Goliathũ. Bwana Yesu asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi aikirie kahiga kau, kiugo gĩtwĩraga gathire karingĩte mũndũ gwĩtwo Goliathũ o thini-inĩ na agĩtuĩka wa kũng'aũka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kuga wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ naguo, kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ waku, na makĩria wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku, rekio ũrute wĩra mũthenya ũmũthĩ, tondũ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ hinya. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ngai icio ingĩ itiarĩ na ũhoti. Bwana Yesu asifiwe. Ngai iria ciahoyagwo kũrĩa andũ a Isiraeli matahĩtwo, ngai icio itiarĩ na hinya, ona itiarĩ na ũhoti. No Jehova Ngai rĩrĩa aririe, hinya wa Ngai ũkĩoneka. Maandĩko marenda gũtwĩra ũmũthĩ atĩ gĩa na hinya, ĩtĩkia. Gũtiramakania ũragerera maũndũ marĩkũ, gũtiramakania ũragerera njĩra ĩhana atĩa, gũtiramakania ũgiginyanĩte nginya ha. Mũini wa rwĩmbo arainire, Wanjiru JP aroigire tũgiginyane na no tũkwĩgwatĩra. Bwana Yesu asifiwe. Nĩũrakinya mũico, ũkona Ngai tagũtiganĩirie. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa buku ya Jeremia 29 na nĩ yakuotwo atĩ Jehova Ngai aratwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ũmũthĩ nĩ ũrona wĩ hatĩka-inĩ, ũmũthĩ nĩ ũrona tũtangĩkinyũkia rũciũ, ũmũthĩ nĩ ũrona ciana ciaku ta itagathoma, no nĩ kũrĩ na Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa wĩna bata nĩ kũgĩa na wĩtĩkio mbere ya Ngai, nĩ kũiga kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku mbere ya Ngai, nĩ kũiga mwĩhoko waku na kũmenya Ngai ũrĩa ahoyaga, Ngai ũrĩa ndungataga, Ngai ũrĩa njĩtaga, Ngai ũiguaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa buku ya Joshua chapter 10, na no nyende wakinya waku ũthiĩ wĩthomere chapter ĩyo. Nĩ kũrĩ na mũthamaki warĩ ho, na Ngai nĩendaga kwĩonania na nĩendaga kwĩgocithia akĩroerera ciana ciake. Ngai hĩndĩ ĩrĩa andũ aya makinyire magĩcirĩrĩrwo nĩ megwĩkwo ũru, ona magĩcirĩrĩrwo nĩ mekũhũrwo, harĩ ũndũ ũmwe Jehova Ngai ekire na ciana ici cia Isiraeli, atĩ ciana ici hĩndĩ ĩrĩa
mathugundeirwo kuhurwo ni mari matora matano na mothamaki matano manyitanite hamwe nigetha mahore itora ria Ai. Jehova Ngai uria wetagwo Ngai hindi ria mamenyire niguo kurathie makigia na ihinda ria gukaira Ngai na makiambiriria kuririra Jehova Ngai nigetha atuike wa kumahotanira. Maandiko moigaga atiriri ati andu aya a Isiraeli Jehova Ngai amaroereire na njira yari nene muno tondu riria atuikire ni kwenda kuroerera ciana ici. Maandiko moigaga atiriri auririe mbura ya mahiga kuma muci wa matu-ini magituika makonina thu cia aya mokaga kuhura Ai. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda gukuririkania na ngwire atiriri ati ni kuri na Ngai ungi kuroerera, ni kuri na Ngai ungi kuhotanira, ni kuri na Ngai ungi gutumanira na gwikira maundu manene. Bwana Yesu asifiwe. Hindi ria wakinya ihinda ta riri ria mara, ihinda riri andu a Isiraeli makinyire mara na makiaga kindu mangenyua tondu mai mari maruru, ni kuri na Ngai muci wa matu-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ndoka gukuhe mwihoko ati ndugakinya mwisho ni tondu wa maria wenamo. Ndoka gukuhe mwihoko ati ndugakinya mwisho ni tondu wa maria uragerera, ni tondu wa ringi thina ukoretwo ri naguo, ni tondu wa undu ringi ukoretwo ugikwagithia hinya wageria gukinyukia na mbere ugakinya mwisho waku. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri na Ngai uratema njira, ni kuri na Ngai uratuhe kirigiriro tondu mothe uciumi ni turoiga ni muthuku no anga tore turararira. Mwathani arogoco no anga uri urathira ona kuhana uguo kuhana, no anga uri uraga riera ria kuhuhia ona kuhana uguo kuhana tondu Ngai witu ari o muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda gukomereria na gukwira atiriri ona kuri kuritu uguo we kuritu ona guikarite uria guikarite ni turi na Ngai uratwiciria wega, ni turi na Ngai uratwarana na ithue. Uyu watwaranire na ciana cia Isiraeli, uyu wanyitire ciana cia Isiraeli guoko agicitongoria na gituika wa gucieturekaniria njira iria-ini. Ngai ucio nowe Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa maandiko maria twathoma mabuku ya Romans, maandiko maria turirikania atiriri ati ni mane turecemanagia na maundu maritu, ni turecemanagia na magerio, ni turecemanagia na maundu megutwagithia hinya, ona riria turatungata no turecemanagia na mbara itigithukanite na tondu no mariaria. Mwathani arogoco. No ni kuri na Ngai uroiga atiriri ati Ngai ni araturuirira ati ona riria kwina moritu ri, ona riria kuhaikairite uria guikarite ri, Jehova Ngai ari hamwe na ithue. Na nikio mwandiki wa buku ino ya Romans Paulo akiandika aroiga atiriri, reke thome reke thome muraini wa gatatu. Ningi to uguo wiki no riri ona kwiraha ni twirahagire maundu maria tuonaga mathina. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko maratwira twirahe ona ni tondu wa maundu macio turona mathina. Na nikio waigua ndoiga atiriri gutira makani uragerera maundu mariku tondu ithuothe twi giikaro giki tutiragerera maundu-ini mahanaine. Kuri mundu urahinyĩrĩrĩka ni tondu wa family yake, kuri mundu urahinyĩrĩrĩka ni tondu wa wira uria araruta, kuri mundu urahinyĩrĩrĩka ni tondu wa ciana, kuri mundu uhinyĩrĩrĩkĩire ni tondu wa family iria uimite ona andu aria maciaranĩirwo nao, kuri mundu uragiginyana ni tondu wa maundu macio mothe. No Jehova Ngai atwira atiriri ati ona kwiraha ni twirahage ni tondu wa maundu macio mathina. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aratwira twirahe niki tondu araturirikania atiriri niwe muroi mbara wa kugegania. Bwana Yesu asifiwe. Jehova Ngai niwe muroi mbara ona hindi iria urona wina moritu mahana atia, ririkanagia Jehova Ngai. Mwathani aratwirire ati mbara ti itu. Jehova Ngai aratwirire ati ni uraturuirira gituruirira na ihinda ta riri. Mwathani arogoco. Hindi iria maundu maitu maikara uria tutarenda maikare, biashara ni ithiete thi, maundu ni maikarite uria tutarenda, ukoimagara kuri urathie guthukuma ukona nduregwatira tori ungirendire. Ta imagine ni kuri na Ngai matu-ini. Mwathani arogoco. Ngai uragwiciria wega
Otuko na muthenya Ngai ubangite mubango waku Ngai ukunyitite na guoko gwake kwa urio ni tondu aratwira atiriri atutongoria ri ni agutunyita na guoko gwake kwa urio. Bwana Yesu asifiwe. Ni mundu gwetwo Paulo atwira he ni tondu wa maundu macio ma thina na riu agacoka agatwikira hinya na karia ciugo cia bata muno thiini wa maandiko macio akoiga atiriri tukimenyaga ati kuona thina gutumaga tugie na kumiriria. Bwana Yesu asifiwe. Tori ucio ngi kana ni omagiriria gia thina mwathani arogocwo. Hindi ria twagia na thina ri ni tuheagwo roho ngi wa kumiriria na nikio mundu gwetwo Paulo aratwiririkania ni twirahe ni tondu wa maria turagerera wirahe ni tondu wa marito macio uragerera nigetha uhote kumiriria nigetha uhote kugia na kiregerero nigetha uhote kumenya ati ni kuri na Ngai urakuoya. Bwana Yesu asifiwe. Thutha wa kumiriria ri maandiko makoiga atiriri na kumiriria kou gutumaga tugie na gwikindira. Bwana Yesu asifiwe. Ta mukristiano womenyanite na Ngai hindi ria womiriria nyugiaga no ndungi wa gwikindira thiini wa ukristiano nyugiaga no ndungi wa gwikindira na kumenya ati ni kuri Ngai urandutire haria ndirari na riu ndi handu hangi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akiaria thiini wa buku ya Zaburi chapter 40 arauga atiriri gweterera ndetereire Jehova ngiririirie nake agitikira kuigwa kiriro giakwa. Mwathani arogocwo. Thutha wa Jehova Ngai gwetikira kuigwa kiriro giake ri arauga atiriri ati Jehova Ngai akimuoya akimukinyithia ihiga iguru. Bwana Yesu asifiwe. Kora mundu gwetwo Daudi ndetereire Ngai ri kora mundu gwetwo Daudi ndomiriirie ri Ngai ni angiamukinyithirie ihiga iguru. Ona we ndirenda gukumiriria na gukuririkania ati ona wagerera morito mahana atia yana gweterera Ngai yana gukiririria yana gweterera uria uri hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ihinda ni rigukinya Jehova Ngai akuoe agukinyithie ihiga iguru akuhe kiria giothe turaga uriragira akuhe kiria giothe turaga uhoyaga akuambararie we na nyumba yaku ambararie biashara yaku ambararie mawira macio rutaga ma moko maku tondu Ngai aroigire arithathimaga wira wa moko maitu. Mwathani arogocwo. Thutha wa gwikindira ri maandiko makoiga atiriri naguo wikindiru ucio utumagia tugie na wirigiriro. Bwana Yesu asifiwe. Korwo tutire na kirigiriro ri ati ni tugakinya bururi wa aria mari muoyo ri korwo tutire na kirigiriro ati tuima bururi uyu ni kuri bururi ungi twititwo ni kuri muoyo twitiirwo ni kuri maundu manene tugekwo ri amwe itu ni mangiathirire. Bwana Yesu asifiwe. No ni tondu wa Jehova Ngai nikio tukinyete hau tukinyete twina kirigiriro rucio rwitu ni rukagira. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi ndirenda kumiriria ngoro yaku na yakwa ati tugie na wirigiriro. Umuthi ni kurito eneguo umuthi ni turagiginyana eneguo ni kuri na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aratwira ati ni wira umuthi na rucio ndatwirete rucio gugaki atia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndari araria akoiga rucio rugaki atia. Koguo umuthi uri ho niguo urenda ugie na kirigiriro niguo urenda ugie na mwirigiriro rucio ni rugakorwo rwi rwega niguo urenda ugie na mwirigiriro etitharu ciana ciakwa no ikathoma ciana ciakwa no igakinyanira muturire wakwa no ugakinyanira etitharu hau ndi tiho family igakorwo rucio. Mwathani arogocwo. Ni tondu ni ugite na kirigiriro na ndukagie na kirigiriro kuri Ngai icio tuiguire thiini wa buku ya Thama. Bwana Yesu asifiwe. Ngai tari na hinya Ngai tari undu ingegwikira Ngai ciguturagia thina-ini Ngai cituragia andu ingi thiini wa ruo ni tondu wa Ngai tangihota kwikira undu. Mwathani arogocwo. No mwirigiriro witu rekei turiige kuri Ngai uria uturaga muoyo Ngai uria wina hinya na Ngai uria wina uhoti. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko makoiga atiriri naguo wirigiriro ucio ndungigatuma mundu akehokekwo ni gukorwo wendani wa Ngai ni utwaragio ngoro-ini cia andu ni undu wa gukorwo na Roho Mutheru
uria twaheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Ate mundu ucio ri ndangihokokwo, yani ndangikorwo atari na mwihoko kana ndangihokeka handu. Bwana Yesu asifiwe. Muhoro wa kugia na mwihoko, uhoro wa kwihokeka, uhoro wa kugia na hinya ni tondu wa Roho Mutheru wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya umuthi a Kristiano wa Ngai, rekei tuige kirigiro gitu kwi Ngai, rekei mwihoko witu tuige he Ngai iguru ria maundu maria mothe ukoretwo ukigiginyana namo, iguru ria maundu mothe ukoretwo ukihitukira maritu. Ni ukinyete ta haha ciana cia Isiraeli ciakinyire makiuga mari mara, handu haruru, handu hari na ruo, handu harakinya ukaigua tongekinya mwisho. Eterera Ngai ni tondu ni ari na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Na wana twagia na kirigiriro thiini wa Ngai, wana twiga mwihoko witu hari Ngai, Ngai uyu no agatutwara turi atwarire ciana cia Isiraeli na ageciika wa gucieruta ukombo-ini. Ona ithuĩ ndĩtiũĩ nĩ makombo mahana atĩa tũrĩ namo. Kũrĩ tũrĩte thĩinĩ wa kombo wa kwĩira, kwĩnyarara, kwĩmena, makombo ma kuona we Ngai tagũtiganĩirie, makombo ma kuona tũkinyĩte mũico. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aratũruta thĩinĩ wa makombo macio tũrĩ thĩinĩ wamo. Ngai nĩ araruta famĩlĩ citũ thĩinĩ wa makombo macio ikoretwo ciĩkuo. Ngai nĩ araruta ciana citũ thĩinĩ wa makombo macio itũrĩte ciohetwo na mũcukani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na makombo matigithũkanĩte na Jehova Ngai nĩ arenda gũtũruta kuo. Ngai ũyũ warutire ciana cia Isiraeli nowe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ watũmire ciana cia Isiraeli irekererio nĩ Firaũni no kĩmenyaga kĩgiginyano kĩrĩa kĩarĩ ho, no nĩ kũrĩ Ngai wĩ hinya. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Maandĩko matwĩraga atĩ gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, gũtirĩ ũndũ wanarema Jehova Ngai. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩgiginyana naguo, ndiũĩ nĩ ũritũ ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera, ndiũĩ nĩ ihoya rĩrĩkũ ũkoretwo ũrũgamĩtie mbere ya Ngai. No maandĩko marenda gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũyũ warĩ na ciana cia Isiraeli nowe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda nengere Ngai mabatara maku, nĩngwenda nengere Ngai moritũ macio ũragerera. No mwĩra Mwathani nĩ ndakinya ta haha ciana cia Isiraeli ciakinyire mara ikiaga kĩndũ ingĩnyua. Mwathani nani nĩ nginyĩte mũico nĩ tondũ wa kĩgiginyana ũkoretwo ũkĩgiginyana, no nĩ ngwenda woerere. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai arĩ na hinya, na Ngai arĩ na ũhoti. Koguo nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ tũkũina worship chorus hanini, we ũnengerane mabatara maku kwĩ Ngai na nĩ njoke ndĩkie na Ngai witũ nowe gũtũrathima. Kei tũrũgame. Ihiga rĩa tene ma
ukoretwo ukigerera nigetha turikie turi hamwe. Nitukwenda kugucokeria ngatho gaturume ka uthingu wewe yuritwo ni hinya riri na gitio mwathani niwe twainamirira Jehova Ngai tugikwira ni wega ni tondu wa gutungatira umwe witu muthamaki mwega Ngai mwathani niwe ngoro citu niwe mwathani mauritu maria tagerera Jehova Ngai ndungata ici mwathani ni ucio no kamenya mundu na ritwa riake Ngai wa Israeli na kuona mundu ni atumura kanua gake Ngai ri witu wa matuine na kwira uria angienda muthamaki mwega Ngai uraigire mwathani ni wiguaga mahoya maito muthamaki mwega Jehova Ngai ndungata ici uraciririkana no ciirathime muthamaki mwega Ngai na mama batara na meririria magoro ciao muthamaki umakinyanirie tondu we wi hinya Ngai mwathani morito tungikora tukihetukira gaturume ka uthingu Jehova Ngai ona tugakinya ihinda riri ria itura riri andu aya makinyite ria mara mwathani twahoya uke nigetha wike uria ukuona ni kwagiriire na ithue na Jehova Ngai nigetha turathime Ngai witu wa matuine utuhe mwihoko utuhe kiregerero mwathani utuhe kumereria Jehova Ngai na weka uguo muthamaki ngumo ciriri na gitio ni ciaku na ni thiini wake Kristo Jesu twahoya twetikia ninge twacokia ngatho amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimukuhe ngeithi kageithania gwitu Sunday ngatho magwitu kari ndundu koguo mungikihe ngeithi ni ngageithia andu aitu na njuge ni ndacerire Karatina njetitwo ni district ya Ebenezer. God bless you all.